Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa andũ mona tairi cia ngari ciathira, mauga gĩbatiĩ kũhũrwo kĩbiriti nĩguo itige gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, kana hihi gũtuo mĩbara ya kũgaragario nĩ imwana. No ĩndĩ njamba ĩmwe kuma itũra rĩa Pipeline Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũkĩte na rĩthugunda rĩa mwanya rĩa gũtũmĩra tairi ici werũ kwĩmathĩra ũboco. Patrick Munyi nĩ njamba ĩmakĩtie andũ aingĩ thutha wa gũkorwo ĩgĩthondeka itĩ cia mwanya ĩkĩhũthĩra tairi cia ngari rĩrĩkĩtie gũteo. Kĩmunyi nĩaratarĩria ũrĩa ambĩrĩirie biacara ĩno ya ũthondeki wa itĩ, ũndũ ũmwe na ũguni ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra kumana na wĩra ũyũ. Ndambĩrĩirie thutha wa gũthumbũka kahinda karaihu, o harĩa hothe rĩngĩ ndanaruta wĩra wa ndereba, ndanaruta wĩra wa mĩako, ngathiĩ mĩjengo, na rĩmwe wĩra ũcio ũthiaga ũgathira, wathira rĩu ũgakorwo rĩngĩ ndũrĩ wĩra. Nĩyo ndanjire gwĩciria ingĩka atĩ handũ wa gũthiaga o mũthenya kũria wĩra, o mũthenya gwetha kĩbarũa, nĩ wĩra wĩna umithio harĩa nginyĩte ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ nĩguo ũheaga gĩa kũrĩa ndagĩka-inĩ ĩno, na ndĩna mũtumia na ndĩna bamĩrĩ, na nĩguo ũndũgamagĩrĩra maũndũ macio. Na kuona Kĩmunyi ndahũthagĩra mbaũ waki-inĩ wake, agatwĩra gĩtũmi kĩnene gĩake kwaga kũhũthĩra mbaũ nĩ kũhũrana na ũthũkangia wa mĩtitũ. Ndiendaga kũhũthĩra mbaũ, tondũ mbaũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũmenyerera mazingira, rĩrĩa ũrahũthĩra mbaũ no ũrenda andũ mateme mĩtĩ, tondũ nani ngũgĩthiĩ ngũre mbaũ kũrĩ mũndũ ũtemire mũtĩ na tũtirenda gũthũkia mazingira rĩngĩ. Agĩtũgĩria ikinya rĩa Kĩmunyi, mũtabarĩri mũnene wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru Mũrĩithi Kĩogora augĩte tairi ici nĩ ikoragwo ikĩrehe mogwati maingĩ mũno kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Tires basically cause a lot of environmental effects. Not tires that are in use, but tires whose use life has expired. One, when these tires are burnt, of course, they produce a lot of carbon, which when goes to the atmosphere, of course, you know the climate change. No na thengia Kĩmunyi gũkorwo akĩhũthĩra tairi ici na njĩra nene, namba yacio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa Kĩogora augĩte thirikari ĩna mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ cianyiha. We want to increase more of recycling of waste, so that we recycle and make more wealth out of waste, and then we have very little to dispose in our dump sites. Hamwe na ũguo Kĩogora augĩte thirikari ĩna mũbango wa kuona ũrĩa tairi ici ingĩtũmĩka kũrehera bũrũri kĩguni ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.